Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Rĩu mwiroreri wa Kikuyu Star TV rĩ, atugaga he andũ agĩkinyaga na maũndũ kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria magakĩhana ta makũnyitana o hanini. Ndĩrakiuga ũũ nĩ tondũ he njamba ĩmwe yũĩkaine ta Emperor Comedian. Njamba ĩno rĩ, nĩ ĩkĩonanĩtie ũcamba mũnene mũno nĩ thutha wayo gũgĩkorwo ĩkĩyumĩrĩtie na ĩgagĩkiuga atĩ atĩ ĩrĩ ndĩgũgĩkorwo ĩkĩhikia Eddie Nderitu ũrĩa nĩ mũtumia wa Samido na amuoe eta mũtumia wake. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Emperor Comedian ĩkiugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ĩgĩkoretwo ĩgĩbuatĩrĩra mũno Eddie Nderitu na nĩ akĩonete kĩnyarirĩko kĩrĩa Eddie Nderitu agĩkoretwo nakĩo thutha wa kuona atĩ Karen Nyamu o hamwe na Samido matigĩkoragwo makĩhe mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu thayũ. Rĩu njamba ĩno nĩ ĩgĩkiugĩte atĩ arenda akorwo gĩkeno gĩa Eddie Nderitu. No rĩu Akenya nĩ magĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo makĩruta mawoni ngũrani ngũrani, angĩ magagĩkĩonekana ta marakĩiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Samido tha kuona atĩ mũtumia wake akĩrĩ hakuhĩ gũgĩkorwo akĩtahwo nĩ njamba ĩno ĩgwĩtwo Emperor Comedian. Angĩ nĩ marakĩrigwo atĩrĩrĩ atĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu nĩ egũgĩkorwo agĩtĩkĩra njamba ĩno kuona atĩ njamba ĩno ĩkiugĩte atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ na no ĩhotane na Eddie Nderitu. No rĩu kĩũria gitũ kuma gũkũ gwa Kikuyu Star TV nĩ gĩkĩ, mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu o hamwe na ciana ciake rĩ, njamba ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩhotana nake? Na tũgagĩkĩhoka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu ahota gũgĩkorwo onake akĩaria ũhoro wa ndeto ĩno nĩguo akiuge arakĩona atĩa ũhoro ũyũ wa njamba ĩno. Onake Samido rĩ, ahota gũgĩkorwo akĩaria nĩguo onake agĩkorwo akĩruta mawoni kuona atĩ mũtumia wake nĩ gũthiĩ agĩthiĩte. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩbuatĩrĩra riboti ĩno nĩguo tũtigĩrĩre o ũrĩa maũndũ maragĩkorwo makĩyumĩria nĩ wagĩkorwo ũkĩmamũkĩra nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.